Ndagĩtarĩ wa ciana thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu Maureen Wanjiru nĩ aratarĩria mathĩna marĩa maragũmĩra ciana kumana na aciari ao kwaga kũrĩa irio iria ibatarainie hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ. Andũ aingĩ a malnutrition ciana nĩ cikoragwo na deficiencies, so nĩ ũkuona mena mĩrimũ ta rickets, mena kĩndũ twĩtaga iron deficiency anemia, nĩ thakame ĩkanjia gũikũrũka tondũ wa kwaga iron mwĩrĩ-inĩ. Wanjiru arauga ciana nyingĩ iria iraciarwo gũkũ iraciarwo irĩ na kiro cia thĩ makĩria, thĩna wa ũhoti wa kũrĩa na kũgũmĩrwo nĩ ndwari o ũndũ ũmwe na gwĩkururia harĩ gũkũra kwa mwana, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ciana gũkũra ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo na cases nyingĩ mũno cia malnutrition, kona o mũthenya nĩ tũgĩaga na ciana kuma ũmwe nginya atatũ o mũthenya marehetwo wodi-inĩ mena thĩna wa malnutrition. Thĩna wa mwana ũyũ nĩ niĩ gũkorwo rĩngĩ nemetwo nĩ kũrĩa indo, ngakorwo ngĩremwo nĩ kũrĩa, mwana agacokia kiro thĩ. Wadi-inĩ ya ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ tũcemanĩte na Felista Wanjiru, ũmwe wa aciari arĩa marĩ na mwana ũrwarĩte mũrimũ wa cukari, akiuga no mĩrira akoretwo namo kuona atũraga thibitarĩ, akiuga korwo nĩoĩ ndangĩagire kũrĩa irio iria abatiĩ kũrĩa na kĩrĩro gĩake no takĩo kĩrĩ na Joyce Wairigia. Mũtumia wothe wohete nda nĩngĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, arĩe wega, anyue wega, eringĩrĩrie, tondũ koni nĩ ndamenyaga atĩ nĩ ngakorwo ngĩgerera njĩra ta ĩno rĩ, nĩngĩakoretwo ngĩgeria kwĩringĩrĩria nginya tũmatunda ta tũu, kanyamũ kau kega, nĩgetha mwana wakwa ndakanagerere njĩra ĩrĩa agereire. Shida yenye imenileta hapa ni malnutrition, na nikiwa na mimba sikuweza kukula chakula vizuri, nilikuwa natapika na ndio imefanya nikuwe hapa. Sasa mtoto wangu kutoka siku hiyo akona shinda. Ndagĩtarĩ Wanjiru nĩ athingatĩte atumia hamwe na airĩtu gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa maheagwo thibitarĩ-inĩ ĩgiĩ mĩrĩre mĩega hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ nĩguo gwĩthemana na thĩna ũyũ. Mũtumia mũritũ no nginya ĩrorwo wega, no angĩkorwo mwana nĩ aumire ena kiro njega nda-inĩ ya nyina, kuma hau no nginya tũrore kĩndũ kĩa mbere mwana ũyũ ararĩa kĩ, na tuga mĩeri 6 ya mbere ya mwana no nginya mwana ongithio atakũheo kĩndũ kĩngĩ. Ngiriboto Inooro TV kuma Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.